Tukianjĩrĩria nĩ atĩ mũmbunge wa Olkarau Njũgũna Kĩaraho arathikwo mũthĩ na arathikwo mũgũnda-inĩ gwake Tigoni Limuru. Atongoria matiganĩte nĩ mekinyĩtie mathiko-inĩ macio na akoretwo arĩ mũmbunge wa matĩna matatũ mwena wa Olkarau. Igongona rĩa kĩririkano rĩatabanirio Jumatatu mwena wa Kapteini Olkarau. Mwandĩkĩtwo wa mohoro Maria wa Mũigana arĩ mwena ũcio wa Tigoni na ona eharĩria nĩtũkũnyitanĩra nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha tũcorere mbica ya ũrĩa maũndũ mahana. No tũgĩtigana na icio nĩ atĩ thirikari ya Laikipia nĩranĩire kũgathĩka mĩtaratara ĩtiganĩte kwagĩrĩra gĩthomo kĩa natharĩ kũrũmĩrĩra mateta megiĩ ikĩro cia thĩ cia mathukuru na mĩikarĩre ya arutwo. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu eranĩire atĩ arutani a natharĩ arĩa hau gabere mararĩhagwo nĩ aciari rĩu nĩ mandĩkĩtwo nĩ thirikari arĩ ikinya rĩmwe rĩa kũmahe ngoro na wendo wa gũthomithia ciana. Oho eranĩire atĩ thirikari yake nĩ kwambĩrĩria gwaka irathi kũrĩa ciana igũkorwo igĩthomera irathi ngũrũ na kũrĩa kũngĩ rungu rwa mĩtĩ. Akiuga bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ nĩ maigĩte kĩgĩna gĩa kũigana kĩa wĩra ũcio. Na hao walimu wa ECD wengi wao ni wale ambao wamekuwa kijitolea kufunza watoto bila mshahara, na siku ya leo gavana ameonelea kwamba akutane na wao na ili kila mtu alipwe kulingana na kazi ambayo anaifanya. Kwa hivyo Laikipia kwa miezi michache ambayo inakuja, kila mwalimu ambaye atakuwa anafanya katika shule za chekechea hapa kwetu Laikipia atakuwa akilipwa na serikali. Walimu wataweza kusaidiwa na maneno ya learning materials kwa sababu hiyo imekuwa pia changamoto kwa shule zetu, na wamekubaliana kupitia kwa chairman wa education committee Mheshimiwa Mugwero ya kwamba kwa supplementary budget at least wataiangalia ili walimu wetu waweze kufundisha watoto kwa environment ambayo inafaa. Na kwa hivyo tumekubaliana na wao the three categories ya kwamba kuna wale wa PNP vile tunazungumza vile waweze kuwa promoted. Tena wale nao wale wako ada stipend na wakuhitimu ile kuwa na certificate ya education ya ECD, nao tuone ya kwamba hao tunaweza ongezea muda ada another category na ndio waweze kuweza kuwa wanaendelea na kusomesha as they prepare to get the certificate. Nao tena kuna ile category nyingine ya BOM wale wameajiriwa na wazazi. Hao wale kwanza hao ndio wako na ile shida kubwa kwa sababu hao ndio wanalipwa shilingi either 1000 wakati ya likizo hawana, na hata wakati mwingine mambo ikiwa magumu hawapati chochote, na kwa hivyo they are also demotivated, na in any case wako under the same environment na wale wengine wako under PMP.